Mangĩ mohoro ciehanda wega thaa thita cia mĩaraho nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Waino. Baby top. By the way Waino niko na bese mwingine anaitwa Waino. Ati Waino. Ni majĩtaga Wayne. Oh, Wayne. Wayne is very different. Wayne is Wayne. You is Waino. Majĩtaga Wayne kana Naina. Naina ni sawa. Wayne haraihu. Wayne ni gugu Ekindu mendaga ni gugu sugarcoat. Waino Wito metagwo riri. Waino kwanza ni director wa St Bridget Hospital. Ya nĩ jigo kemugaithia muno. Waino. Wito Wainaina ri metagwo Wainaina macengereri. Gĩkĩ nĩ gĩcinũranie. Tunataka watea Wainaina macengereri. Harĩirie. Wega ndũnjũĩ wega we. Nĩndũ atakegi. Umezoea watu sana wewe. Umezoea watu. Umezoea watu. Wekelea mawe. Lazima tukue na power. Umesikia vile amepiga mabeste wangu. Kwanza nawapeleka back to back. Watu wamejaa. Ginya wathikĩrĩria maraiga ate wake rumba ndũgĩcenjia rata. Mũndũ ndacenjagia rata. Nĩ arata macenjagia mĩtugo. Nĩkũmarĩria. I might get no jeje maina wale muru. Nyone rĩu ningĩ ũngĩnjekerera mũcere. Nĩona kau manyata-inĩ. Ndangĩcenjia. Asa nĩtagĩthũkĩte. No igua rĩu arabangerwo njenjie mũrata wakwa ũretwo Hũyĩ. Araigaga igue. Igwe ngoma. Njenjie mathiĩte toro na goons. Rĩu nawe no ngũcenjia. Rĩu ndingĩcenjia nginya gathemba rĩu. Akorwo nĩ arahũrwo rĩu no njenjirie. Gaka nĩ gatororokire. Aca. Kare kama makanga. Siko understand. Kama makanga wakacokagĩra. Ndona makondana nĩ ndĩ mabeste maingĩ mũno. Makondana makagĩra nĩ andũ maroho juu. Tũtigũaga. Ona the don rĩ. Ndangĩcenjia. Arĩ ndonda. Nĩ kĩũndũ. Nĩ kũmenyera rĩrĩ. Ũikara kũu ũgĩcuhũkaga ngari. Ndagĩka ngwĩre waikanga. Ũgianaga na mũthii ũrĩa ũkuĩte. Ndereba ũrĩa mũratwarithia nake ngari. Na mũcoka mũkĩgĩa na borithi igwetereire bara. Wenda kũnjĩra ndikũgĩa mũtwe mũmũ nĩkĩ? Ũcoke ũcuhũke. Na mwene ngari. Ũcoke ũcuhĩke ngari ĩthiĩte. Ĩgĩthiaga. Na mwene ngari nĩ agweteire waĩ nĩ mwagire mbia. Ũmũthĩ ũgianaga naũ. Ũmũthĩ giane nawe rĩu we kwanja we. Na no ũrenda kũmũhũra mbara. Ciakwo ngĩmenya no ũnjambia. Nĩ arathiĩ gym. Nĩramwonire keo mahiga. Arathiĩ mahiga. Ũrenda rĩu kũmũhũra. Thiũke. Arũmene kuonana. Thiũke. Arũmene kuonana nganja igathira. Tinie ndĩretinge mbara. Yoya mahiga. Tũgũkũhũra street fight. Ngai twenjĩraga arũmene kuonana nganja igathira. Ĩcoketie ũhoro ũcio we. Ya? Kai kwĩna ũhoro tũheona ona wĩna gacai. Hewa rĩikanga onawe ũka. Tatũhe irĩkũ. Nĩkĩ kũrathiĩ? Kai kũrathiĩ atĩa? Nĩ ndauma. Nĩ ũkugĩte. Nĩ ũkugĩte. Nĩ irĩkũ icio ũratũhe? Nĩ nyandĩke. Aya. Njandiko siwezi ongea. Tũrariwo mũndũ arũmie wĩra wake by the way. No. Nĩ mũkwandĩki. No, ndigwĩte. Kayora ndanyona nĩ ũgĩte. Na kamũcene. Gũkũ kandũ maikara makathũka mĩtwe. Rĩu ũrokire ndani atũroiga atĩ nĩkeni ũrauga ngarũia siyo kautiro ya ũyũ ũhoro nawe atũhoro switi nĩ njũra hea kwaria Ngai no igũra na icoka guoko tũhe icio mũrathi kũrũa na majembe kana na babu breaker news outro ndũkĩmiuge oma ũigĩrĩrĩku no camba ti atũhe ndeto weka wĩke guoya we nawe kainũkĩire nyina kainũkĩire nyina naguo guoya ũtũragio kĩa mũciĩ ti kaguoya kainũkĩire nyina nĩ karimũ kainũkĩire nyina ona mũngĩnjĩra atĩa mũtingĩ nyina-inĩ guoya ũtũragio kĩa mũciĩ guoya ai ndũtũhe ũhoro nĩkĩ atũhe ũhoro nĩ mwega hĩndĩ ciothe ngĩthiĩ ngĩmũthikagĩrĩria na nĩ tũranjia wĩnyerekia koguo nĩ tũgũkĩkũhoera
okora tweka gathemba ni gatororoketie ni gatororoketie ni bara fangi ground ikiuga grapevine ikiuga Maiki yangu inaongea inaongea cha kujifanya usikii na kuuliza kai gathemba gatororoketie handu ndimubangire bara hihi niä må tingä hå ndikagerage haria ngeraga gathemba mundu ngimubangira bara ri ni Motaranta ucio njigua atindaga Motaranta stadium muno mo content creator nasi ndenda kumutindika nginya mamenyane mo content creator tuko na rugby gwitwo kũrĩa ini other thing direciria mo conductor no anyway ndikaiguĩte ndiũĩ ndigwĩte ndaigua nawe ke tweterere therapist wĩna thĩna ũngĩenda Reverend Lydia agwete ũrĩa wa PCA nĩ angenagia mũno reke she's solid nĩ angenagia andũ othe matũhĩtĩirie nĩtũkũmohera next week na he rwĩmbo tũinaga rwa John Njagĩ rugaga tokũina tũinaga nĩ tũĩ maũndũ maingĩ no harĩa tũtatangathaga no ũcenji hau uge to mũcene tũĩ wewe Goliatho mimi ni David na wewe Goliatho nitakuweka chini wena ndungi uko na mambo David anasema atakuweka chini wena ndungi aya ni no ni ndikiritwo ni handu ngukihura tumia ndu matihuragwo no tumia matikwanja cingũrĩ singo makiaragerio ni ona rajuga abu mundu akiuga ni ona ngai singo matha ngai wa matuine ngai ndiga mwana wakwa na nini maraiga ni makuhura ndigwĩte ciaku thank you marenda harĩa rũĩ ũhũthĩire tigakuga rũĩ andũ mone cai reke moke niĩ nĩ tharagia mũndũ tiga kwĩra mũndũ gacuiti heho reke moke na wĩra wanyu nĩ mwega mũno reke moke wĩra ũyũ witũ rĩ wĩra ũyũ witũ nĩ mwega na nĩ mũru nĩ mwega na nĩ mũru no 90% nĩ mwega tondũ 90% rĩ is about Wanjiku 10% rĩ nĩ mũhahe na mũhahe ndũthuraga ndani witũ kana tũgũka haha tũcambie Nyarĩ kana Mansaimo kana Muigai wa Njoroge indo igua akibishop akacambia ati Muigai karathira ta thabuni gatigakua maundu macio matiegaga no ndireciria riria we wakinyirirwo no turaga we uchambanitie ri ukaigua ri andu ari angi maiguaga taru nie ningenaga muno cai guku kinyuo nginya warata kono igwa ru no anyuo no nie ndakinyirwo na ninginyagirirwo ta mwaka ucio hetukite ndi ndanyuo o maita tu ni maita tu ugakeigua ndani horia thimu ni sweetheart ugakeigua riu uria gugithiaga no wĩra ũyũ ndwendaga ũga catch feelings aca ndwendaga gũtinda ũkuĩka ona witũ ona wakwa ũkĩnyuagwo machaima matakataka na maica magathiĩ na mbere usipe shida ndũkahe ngoro thĩna gathuri ndũkanahe ngoro thĩna ningĩ athuri matiugaga nĩ gĩkomekaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũikagia kanua ndũkanahe ngoro thĩna maũndũ maya matiagaga ũngĩgakinya mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndani maũndũ maya matiaga tũgereire maingĩ he ndĩ twahoyaga ona wa post ikarĩra gatũ gaka na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka rĩu tarora ũkĩaranjĩra wakĩrumba akipunguza karaiko mathakai ithuĩ mbara itũ nĩ tia gũkũ nĩ ya bedroom cingo matha Oma ati Muthoni Glow karĩ kĩnjĩkĩte nĩ thayũ wa God mamu ona we mamu ni wonete nimegrow mamu amegrow umeona ni God Small girl, big God. A small girl, a big God. Ate bebe top ni kwenda janjo. No thank. Yado. Stacy Bunda ati vita kerumba ni ya. Tumia matiura go bara.
atumia ni tiga we tatiga atumia matihoragwo i ona ndirikana tũgĩthoma twarĩmanaga nganja igathira no yarĩ ya hĩndĩ ĩyo mbara yarĩ ya hĩndĩ ĩyo atumia maragĩtĩkĩrania nani we nĩkĩo ona president nĩ arutaga kĩgĩna kĩa nyamũ ĩtagwo testici nyamũ nĩ wakũhũra atumia nĩ female GBV ta mĩgwata iburu gender based violence against against GBV gender based violence against narutaga kĩgĩna kĩa kũrora atumia gender no gender atigĩirwo mũtumia ndĩraiguire minister wa gender uga atĩ Mũracia nĩ akũnyitwo nĩguo araugire Maina Kang'eni aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Kenyan ladies atĩ nĩ twa rank Kenyan men very low rĩu ndĩraigua nĩ ladies arĩkũ atĩ nĩ twacambithia arũme a Kenya nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa Russia na nĩ twaigĩrĩire arũme a West Africa atĩ tugaga is because of money kana nĩ perception rĩu karigua atĩrĩrĩ ndeto icio rĩu niĩ angoria ndĩkũ na gweta ndari ũhoro wa bed tuma mbara-inĩ cia mwanake wa gũthoma mohoro noka na mũhahĩ tacokera ndũmĩrĩri yake azarauga ati the Kenyan ladies nĩ twa rank Kenyan men so low atĩ nĩ ũndũ wa kababa gaka karahiũka gũkũ na bebe nĩkanyitĩtwo tikanyite ona kĩrĩ karonetwo kũrĩa Eldoret University nĩ karorũra ko ona kũratuĩka rĩrĩ arathiĩ na hinya gũkĩra Aisha Speed arenyeria Aisha Speed hakwa haha igana kwa igana Jimmy Carey nĩ arabangĩra ũciari aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aratara mĩeri kenda atĩ nĩkĩo ndĩraglow nĩkĩo wagĩbangĩra ũciari sweet ũguo Jimmy Carey nĩ Holy Week I'm a small girl with a big God honey arauga thĩna wĩha ndakiuga atĩ glow ĩte no akorwo ndĩnarĩo Kenyan men are not romantic. We kwenda huko Jane. Uwezi sema hivyo ati sasa ndio tutazurura huko na huu mtu wa kuibisha madem. No, we are very romantic. Ask us. Yee, we. Uliera to sera nao. Hai to sera nawe. Reverend Nejo, she's a timekeeper. Anytime ni agokoro egoko. Ni professor here. It's a good prophecy maestro. 22 anasema ama ako paged. Ye neza shukuru sana. Mungu anapeananga. Kama ako pregnancy. Atamesema nini? Naona kama ako pregnancy. Pregnancy what? Nakireki. Pregnancy period. Gatika imeni inihu orero bogwa wa Harambe House ni atugeithia aya nĩ mambia kũrakara we athuri ndikwenda mathiĩ kara-inĩ kau tũtina mũconorithie na let me apologize Felix Mbugi araiga atĩrĩrĩ atĩ Jane koni baba koni Mũracia tũtiuma tũthiĩ hau rĩu let me apologize Kenyan men if you felt like we have really ranked you so low twamũcambithia on behalf of the ladies Toruru reke ngwire kiamia kimwe ime aciothe tweteire apology kana tutirare thenema-inĩ kana tutirare mbica-inĩ kiamia kimwe ciamia ciothe ime aciothe na nĩ mũgĩkũyũ oigire narĩ mũgĩkũrĩ ũyũ rĩu ni on behalf of all the ladies and all the ladies si hata tu mlima all the Kenyan ladies I really apologize to you our dear men our dear Kenyan men what's an lip gloss please we really love you we really respect you anakarana tumuonaga kuria beach na tucunye kuria turia tutigitwo ni maridi ne kiri orahoya ni muhera orahoya please ti ati hoye muhera uge place ako justify in all honesty on behalf of all the ladies Kenyan ladies I send my apologies to all the Kenyan men
Majeririo niwe wanyandikira witagwo Maina wa Kageni. And all the men right here next to me. Yes. And all my men who are my friends, Maina Lemuru, Kenyita, Oba, Mea ni Baba Oba, Roger, all the men. Yes. Kenyan ladies are not like that. No rumudu no mudu. Na gomo nake ni ageragira o kuria. Mudu hingurite murango. Na gomeo ni twamikumithia na ni tuherete. Thank you. Because this is a holy week. Yes. Kuma rucio ni turathi wenyerekia na Ngai ni agukoro kuria wilderness. Etagwo wilderness. Weru-ini. Ni undu wa mehia maitu na ni akambo nigetha tuoherwo mehia maitu ni tubite tukahera. Amen. Nigetha Ngai agithie weru-ini ahoro na atandirwo na agerio Ngai ageragio ni ngoma. Akamwira riu we gathuri kwanja ri urehumithia te hau tamba nego kunengera guku gutuika gwe gwaku tamba onyi tamba you know no ithwe airetu riu tondu Ngai ni agutuhera ni tondu ni twamba twahera. I apologize. We are so sorry. Yes. If you felt like tumepeleka the bus solo, poleni sana. Si kusema mko wazuri, si kusema mko wa romantic, si kusema tunapenda wazungu sana lakini mimi napenda mzungu nikipata. Si onika kwa apology. Ngoja alikuwa tere. Ndio kuga apology accepted. Hata wazungu ni watu. We have our Kenyan girls wameolewa na wazungu kama best yangu anaitwa Caro, ameolewa na John na wengine wengi sana. Hata Esther ameolewa na Bonfide. Shiro ameolewa na Strat. Wako wengi. So poleni sana on behalf I Gladys Muthoni Njoroge. Yes. A mother and a Kenyan girl. I apologize on behalf of those ladies. Thank you very much. No one would wish. Guthie oru na guthie wega ti kwenda kwa mundu. Niwe hia wito. Yes. Niwe hia wito na Ngai atuohere. Are we forgiven? Me and John Kimani. We are saying you do it very simply. Now you apologize simply without so many words so that we can accept the apology. I Gladys Muthoni Njoroge. Yes. Do apologize to our Kenyan men for what was trending. The videos that were trending with the Russian guy. Yes. Involving our Kenyan ladies. They are our own girls. We are the people who made you feel like we lowered you so low. In that apology, say Kenyan men, we are very romantic, say. Kenyan men are very romantic. Yes. That's why I'm a mother. Yes. We love you. Yes. So we are sorry. Repeat in capital letters and underline. Kenyan men are romantic. Yes. That's why I'm a mother. Yeah. I didn't drink it on the cup. We are sorry. Yes. Accepted. Yeah. Ate where you apologizing? Atumia matirada to apologize. Na wadhuri maroiga ate apologies not accepted. Haya nake Elijah Wajena kauga apologies go heartedly accepted. Nake Mire Waweru. Munene wa adoya Subaru. Araiga no need to apologize. Men are used to going to the streets and picking a lady for one night. From Crab and Koinage Street. I say, Mureria niwe moru. I can't apologize. Don't accept that apology. Atitika gwitigira apology yo. Aradekere gase akiria. Niye digetekire apology twire aruthuri. So me I'm saying ate ginyage maroiga ate ndire genuine. Riu ndoga mena mutona ni ndire thene mainde ndira apologize on behalf of aria marakenire. Niyo turero tutika apologize. Tutika accept the apology. Tondu kwina muri turekire video. Arauga kwa sayo na arakenete muno ni muthungu. Ndarona need ya ku apologize. Enywe mweko. Ati murenda kumutwara mental health. Arauga sawa. No akirinywe arume morauga ati ni turamucambithirie. Ni murakuga gutire romantic. But are you? No. Are you guys? But are you? No, but you said we are. That's why you are a mother. No, but her, she cannot know because she's not a mother. No, but now when I say, then again you are saying it's not genuine. No, the apology is not genuine. Tutawapembeleza. No, ngoja, horera. No, na ginya ni murarakara. Okay, murarakara tutio turarikanire tiguo. Mutienda ku apologize kia wega. Tutiko apologize. No, we want to swallow. Haya, now let me get this. Yes. I withdraw the apology. Yes. Oh, yes. For this reason. Yes. All men. Yes. All of them are
Keyboard. Ting, ting, ting. All of them. Thiei, oranywe thiei riu. No. Repeat the apology then. Orakaukani niko. I withdraw. Inyo kwanza thiei. Mutura gukumuriragia tumia. Mukimahuraga. Oh, tithuothe. Mukiraraga nja. Tithuothe. Mukimaratwaragira gonoria. Mukimaimaga mbeca. Tithuothe. Mukiuma mena mata manywe bayo. Tithuothe. Thiei nako tiko apologize. I withdraw tondu ndamba kumu apologize na ndona mwena wana ha moroiga ati hey, it's too late. Ndirari apologize mikweta umete. Ndona even ni kwenyihia. Mtatubeba wana. Ekaitosha be. Asa. Tithuothe isi twegwa Sifuna. Mefira itu na nyamu cithende macitu ni irathirire. Yes, Ngai ni agutuohera. No manye tithuothe. Twe wenyerekia na nitukuherera Ngai. Some of us are very romantic. Tuguragira ire tu sisa. Hedeo mukaguo na cia matumbe ndunatiga. No apologies. Mukanyi wanaume mulirape Chantel na mkamua Nyeri. Muli apologize. Sisi wote. Oko ni sisi wote. Si mulirape Chantel nyinyi. Hebu kwanza tuachane na hiyo maneno. Tulikuwa nasema tuende sasa kwa Kafagara. Watu sasa waende kwa Mungu wao. Tulikuwa tunasema usi apologize. Wacha wenye walichukua hizo video apologize wenyewe. Hawataki. Wako tu sawa. Sasa mbona mna apologize? Sisi nyinyi men mnashina mkituimbia. Sisi tunakubali hatuko romantic. Kwanza modoraiga terere. Ate sasa kunyweni bitu na mkunywe ya ravi. Sasa na tuko bado na nyinyi ni sisi wote. Tuko sisi wote. Walipelekea Murasia na watulete. It's not something that tunasema ati sisi tukunywe ya ravi. Na wewe ni vile tu haikuwa recorded. Wae, tuzi ni Holy Week. Mtu kule Kafagara, tuache stress. Usinikumbushe mvenye mlifanyia. Tulia mama. Tulia, relax. Okay, tukule Kafagara basi. Acha mimi nipembeleze. Breathe in. Breathe out. Okay. Breathe in again. Breathe out. Sema ka. Va. Ga. Ra. Sema yote. Kafagara. Abrigatirire kai. Tumia mena ngoma he. Waga murume ndarairuka. Aiga keruba ndo kaya stress ni arume tenemo. Tenemo. Kai. Ate Kenyan mena tu emoji. Thie yo na inyo muri andoru. Tigai gutinda mukito jaji. Mtu akufena nguri. Otoria murahero na ithu tuheraga. Let me ask you. Yes, ask me. As a man. Ona by the way ngwamba gucokeria kageni thimu thaa mugwanja. Ona ndingetera thaa 8 muri atirire niki kigituma ndumere message teo. Ate tondu ni ndetagira atumia. Joria kiuria. Na ndahera ni muraria uru. Ni ndugamaga na boy child. Nene manira rekordirwo. Mukisa Kitui ni rekordetwo. Deputy governor ule wale wa Kirinyaga. Yari yoho. Wenwe wale kiria. Wenwe ruwa hanaga iretu aya. Eta wate. Ririkana retu. Tole Kafagara. Tutiko tuli oru nere tuthukagirio. Ona ithue. Ni riri ukoraga ru mahitaji manyu me iguru muno. Don't judge us. Tutiko tuli oru tuli athuri ono tugikara andu athuri ne niguo tukoragwo. Muthuri tari Kafagara. Mutu ni wa Kafagara. Mutu ni wa Kafagara. Original premium. Na ntwendete atumia itu ne guturugira mutu uyu. Ni andu afata tondu riria ukuinuka ukore ngima ya Kafagara iu. Wiguaga ongoro iganira. Na nikio tumuracagiria. Tondu twendete atumia itu na tukenda mutu wa ngima wa Kafagara. Henda atumia itu maturugira cabaci cia mutu wa Raha premium ngano. Tuigua tukenete muno. Magaturugira mahamri, magaturugira thamotha, magaturugira keki to pancake. Tucokagiria Ngai ngatho ndu wa kambuni ya Joy Millers Limited ni uthondekera mutu mwega wa gikiro kia iguru urehaga thayu wa micii itu. Atumia ni tumwenda. Na ithu ni tumwenda. Thank you. Mundu mothe muiguaga makirwo ni maheni atumia ni afata. Atumia ni afata. Na maheo gitio. Nyanyo boku gate horo wa thuri. Na ithu tukuga atiriri horo wa thuri. Hena itangatho ria anti fraud. Nyapawa marako Keyboard Warriors haha hetagwo Kameme FM official fan page. Mararorokanio, let me tell you. Watumie kwa wazee. Shell ni ya Kiswahili.
Abu acha nikusomee usikie. Usome vile inasema so hatutaifanya. Sikia. Inasema mamlaka ya udhibiti wa mazingira imepokea ripoti ya utafiti wa tathmini ya athari to translate. Nyinyi online hapa. Acha nikwambia hapa malumbano. Wamama hapa wameshika moto wamepelekesha wababas. Form ni jea. Wanaume wanasema ati wamama wakwenda na wamama wanasema jikwendeni, wanaitana emoji kumedhoka. Comments ni tamu kuliko live. Tulieni. Kaende. Kila mtu atakuwa romantic. Tulieni. Betty Lewis at least anauliza kitu iko na mapua, anasema if someone orders Igo Mabati through your name, any discount given? Yes. Igo Mabati, enda pale Kabro City, sema mimi, unapatiwa discount. Kwanza unawaambia mnauzanga aje normally na kodi ya baby tea ni ngapi, unapatiwa discount. Betty Lewis papo hapo kwa ruka kaka. Ona mudu ariwe wikaro athome muire reverenda kinye tetumia mitigone yagire ona inywe rume story tini arandikira ni haha drama yore na inyumo gucokia. Don't apologize. Tuna venye president wacha zako unaelewa kabisa. Mama nyamazisheni comment. Igai comment isio. Keep of comment. Aba withi andu acio tuingire na reverend. Withi andu acio ni macoke thutha ndagika 10. For the opinion say aye. Angusha